Itũra rĩa Kĩhuyo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyĩrĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, tũracemania na Mũturi Kĩmarũ, na ũrĩa wahetwo rĩtwa Major General hĩndĩ ya mbara ya Nyakerũ. Wĩra wake warĩ gũtongoria mbatũni cia njamba cia Mau Mau hĩndĩ ya mbara. No mwaka-inĩ wa 1933, Kĩmarũ na ingĩ kenda marũagĩra wĩyathi nĩ mahũrirwo na bomu nĩ Nyakerũ, na mũthenya ũcio nĩguo mũtũrĩre wa njamba ĩno woire mwerekero ũngĩ, kuona agĩire na ũtumumu na ndaigana kuona ũthaka wa bũrũri ũrĩa arũagĩra rĩngĩ. Tũngĩgũtwo nĩ tũrĩ tũgĩtũrwo maitho indo ciatũrĩtwo maitho ta ũyũ ũcio ũyũ ndatũrirwo acokire kũragwo thutha. Mũkĩaria nake, ndũngĩtua nĩ atũragia iberegeco cia cuma mwĩrĩ-inĩ wake gwa kahinda ka mĩaka 66, cuma iria ciamũingĩrire o mũtuthũko-inĩ ũcio wa bomu. Mwĩtĩkĩre maitho ningĩ ndũhutia hutia na kĩara gĩaku. Ona gũtuĩka Mũturi ndarĩ ahota gwetha ũrigiti kumana na kũhinyĩrĩrĩka kwa mũtũrĩre, augĩte marĩ gĩthaka, nĩ kwerĩirwo cuma icio no ikorwo itarĩ na thĩna mwĩrĩ-inĩ wake angĩkorwo ndarĩ na ruo rwa kũmwagithia thayũ. Ona nĩ kũrĩ ndagĩtarĩ wanjĩrire, ũmwe nĩ acokire agĩthiĩ akĩnjĩra acihutahutirie rĩ, na arageria kũhihinyahihinya na kĩara ũguo rĩ, akĩona ndĩ handũ ndĩrathenyũka rĩ, akĩnjĩra nyamũ icio rĩ, rĩu akĩnjĩra ũikare ũguo ĩ. Mũturi augĩte ona thengia wao kwĩheana na njĩra nene ũguo, gũtirĩ igai marĩ mona, na aingĩ ao magĩtigĩtwo na mĩtangĩko mĩingĩ ya kĩmũtũrĩre. Kaũndũ mangĩaigua mũndũ ndagĩka cigana, no gũkorwo atĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ gĩcagi, tũra rĩu marĩ kuo, gũtirĩ mũndũ ũrĩ gĩcagi. Ithuothe mũndũ o mũndũ agĩa na kanyamũ ka ĩka cigana? Ithatũ. Wendi wa kũgĩa na bũrũri wĩna wĩyathi nĩ ũronekana ona mĩario-inĩ yake. Nĩ itemi rĩa atongoria gwaka kana kũmomora bũrũri, akoneka kũrĩtambũra na njĩra nene, na rĩu ihoya rĩake nĩ korwo agĩa na kanya ga gũtũngana na mũtongoria wa bũrũri, akiuga no akene atĩ mbica ũrĩa mathĩnĩkaga no ĩkorwo ĩkinyĩire thirikari. Korwo no kũhoteke rĩ, Ndingĩkiuga ndigacemania nake nĩkĩ, na no nyende tu ndũĩ ndarĩ anyona. Mũndũ arĩ na mũndũ gĩthaka arĩ hairũ, ngĩthiĩ gwitũ nĩkuo ũyũ aumire gĩthaka ndĩkua. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Wambũi.